Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicũgũ nĩ thinacara na nuthu nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa mweri wa Oktoba, no nĩ mũthenya wa gatatũ, mũthenya wa mũthenya wa Wednesday, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti-inĩ kamũrĩka SGs kana Secretary Generals a ciama itiganĩte, na ngathĩti-inĩ gacoka kandĩka raburau za SGs atĩ aya nĩ SGs macokete gũtuĩka tarĩ atuthũri agaheha maita maingĩ nĩ tuonete Secretary Generals makĩaria mĩario ĩhana tarĩ mĩario ya gũtuthũra ngũĩ kana ona mĩario ya ngurutano, ona rĩmwe makoneka makĩaria mĩario hihi ũkarigwo kana nĩ mĩario yao enyewe kana nĩ mĩario ĩrĩa tũngiuga nĩ mũrũgamo wa kĩama. Ũririkane SecGen abatiĩ gũkorwo akĩaria maũndũ marĩa mahana tarĩ mũrũgamo wa kĩama. Na ngathĩti ĩno haha mbere ĩkahũra mbica ya Edwin Sifuna, ĩkahũra mbica ya Jeremiah Kioni, na ĩgacoka ĩkahũra mbica ya Secretary General wa kĩama kĩa UDA etagwo Omal. Na maũndũ macio mothe nĩ ngũka ndĩmatarĩrie ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Uhuru move George Ruto Gachagua atĩ matacokia ma president wa gatene Uhuru Kenyatta. Maya nĩ matebebebie rĩgathe wa Gachagua, na oho nĩ matebebetie andũ arĩa me thirikari matongoretio nĩ President William Ruto. He kahinda kanarĩ hũkũronekaga Uhuru nĩ mathiĩte na mbere na kũmatia ndũgũ yao na President William Ruto, no rĩu nĩ akĩaria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa NDC ya kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa gatano, akĩoneka nĩ athece na nĩ aikĩria mĩgwĩ thirikari, no ona rĩu ningĩ mwena wa mũng'ethanĩro naguo gacoka gũtuĩka nĩ ũtukanĩirwo, tondũ ona hĩndĩ Uhuru aragia nonekanire agĩikia mĩgwĩ amĩrorereirie arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro. Kĩũndũ kĩmwe gĩacokire kuonekana nĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta oigire ciama cia gĩkabira itirĩ na nabathi bũrũri-inĩ wa Kenya. Gaka nĩ kaũndũ konagwo karĩ kaũndũ karerekeirio kĩama-inĩ kĩa DCP. Koguo kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ Uhuru arũgamĩire kũ? Maũndũ macio nĩ marageria gũtarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, who owns the mountain? No Mwene Kirima. Kirima nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna ũingĩ wa kura. Gũkũ nĩ kũrĩ na kura nyingĩ mũno iria ciĩna ũhoti wa gũikarĩria mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa president, no thaa icio ũguo Kirima nĩkĩo kĩragucanĩrio. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka gakinya handũ ĩkoria no wĩna Kirima, no Mwene Kirima, no koigi Kirima-inĩ, no ũgĩcoka gũtuĩka nĩ kwĩyũkio na njĩra nene gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ Uhuru nĩ rĩgathe wa Gachagua kana nĩ President William Ruto? Ririkana William Ruto ndũngĩmweheria kũraya, nĩwe wahetwo kura iria nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022, agĩũka kũheo kura icio nyingĩ mwaka wa 2022. Aheirwo ona atĩ kũnyitwo mbaru nĩ ũrĩa wonekaga arĩ koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroria mwaka-inĩ wa 2027 o rĩrĩ ũrathiĩ gũkinyĩrĩra, no tũngiuga atĩ nĩwe Mwene Kirima kana Kirima kĩha. Maũndũ macio nĩ marageria gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation, twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ĩgĩtũtarĩria maũndũ maya megiĩ matacokia ma Uhuru Kenyatta. President wa tene Uhuru Kenyatta nĩ aroneka nĩ acokete siasa-inĩ na agacoka na mũrurumo mũnene. Hĩndĩ ya NDC ya kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru, Uhuru nĩ aririe mĩario ya gũkĩrĩra thirikari, no to thirikari Uhuru okĩrĩire ona mwena wa mũng'ethanĩro no awĩkĩirie mĩgwĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrigithĩtie andũ arĩa me thirikari-inĩ na gĩgacoka gũtuĩka nĩ kĩũndũ gĩa gũtebebia andũ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũtũmĩte ateti makorwo makĩrigwo nĩ itemi rĩrĩa Uhuru agakorwo narĩo tũgĩkinya siasa-inĩ cia mwaka wa 2027. Uhuru nĩ okĩrĩire mĩbango ya gĩthirikari, agĩũkĩrĩra mĩbango ya thirikari ya President William Ruto, na gaka nĩ kaũndũ karekĩkire o mĩeri ĩrĩ tu kuma monekane me hamwe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuĩka atĩ nĩ kĩmakĩtie aruna President William Ruto, na William Ruto we mwenyewe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmũhahũrĩte hihi ndareciragia maũndũ mahota gũkorwo magĩthiĩ ũguo. Nĩkĩo aruna amwe ya President William Ruto rĩu mambĩrĩirie gũtharĩkĩra Uhuru makĩmũikagĩria ciugo ndũrũ, no nĩ kũratuĩka aruna amwe ya President matirenda kwaria mũno, matirenda gwĩkĩria Uhuru mĩario mĩrũrũ. Nĩ mareciria atĩ Uhuru no akinya handũ agacoka gũtuĩka ũteithio wao tũgĩkinya mwaka wa 2027. Koguo ngathĩti ĩno raiga nĩ kũrĩ amwe arĩa nĩ aruna President William Ruto nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩria Uhuru mĩario mĩrũrũ, no angĩ nĩ marathiĩ kahora, nĩ marona Uhuru ahota gũkana gũtuĩka mũndũ wa kũmateithia tũgĩkinya mwaka wa 2027. Mũthenya wa ira President William Ruto nĩ aracoketie mĩario ĩgiĩ mũbango wa Lead Jamii. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aragia maũndũ ma NDC nĩ okĩrĩire mũbango ũyũ na agĩcoka kũwĩta nĩ experiment ĩrĩa ĩtũmĩte Akenya mathĩne. Uhuru nĩ warehete mũbango wetagwo Lead Mama, na mũbango ũcio nĩ aroigĩte atĩ nĩ kĩeha tondũ no acokire kweherio nĩ President Ruto. No Ruto nĩ aroigire atĩ nĩ Lead Mama yarĩ njega, no rĩu nĩ macokire gũka na mũbango ũngĩ mũrikĩru, na akoiga atĩ Lead Jamii yake ona nĩ njega na ĩna ũguni gũkĩra mũbango ũrĩa warĩ wa Uhuru Kenyatta ũyũ wetagwo wa Lead Mama. No mũno ona
Uhuru agiukagirira thirikari kiundu kiria gitukanetie andu ni ati Uhuru no onekanire agitharikira hihi tuga rigathi wa Gachagua ni onekanire agitharikira aria me mwena wa mung'ethaniro gikire kiundu kiambiriirie kuonania Uhuru ndari hamwe na aria me mwena wa mung'ethaniro. Gatheti ni roigati ate hudira Uhuru amenagereria ciama irio igaga ni ciama cia gikabira kana ciama cia icigo imwe iria citagwo regional parties. Kiama kiria giokagiriro na kiama kiria aikagiria migwe ni kiama kia DCP. Rigathi wa Gachagua kuma hindi moimaniro na President William Ruto we ni ageretie muno gucokia urata na Uhuru Kenyatta. Gachagua ona ni akinyire handu akihoya Uhuru muhera ni undu wa maundu maria mothe mekikite mbere ya githurano na agikinya handu akiuga ati maundu macio matigacokere karingi na ndakenda kumona magicokere karingi maundu mairumi na maundu mahutataniro. Ona Gachagua hindi igite ati we ndaracindana na Uhuru Kenyatta na agikinya handu akiuga ati Uhuru ni muthamaki wa ruriri oigite niwe kingpin no nake niwe mutongoria wa ruriri kwa ihinda riri na akiuga ati Uhuru afati gukorwo akimuhera tondu nima Gachagua ni akararirie kana ni anegire guthikiriria Uhuru hindi ria Uhuru arutite mukana wigi kunyita President William Ruto baru. Uhuru no igite ati andu agiciokia Mount Kenya magigathie njira ya kunyita William Ruto baru ni makerira ni magakaya. Gachagua koiga ati riu ni onete maundu maria Uhuru onete hindi yo no igite ati ni wega arekerwo tondu nima ni agiamuthikiriirie no riu gatheti no reganga maundu ni mekurituha mbere ni undu wa miario no ya Uhuru Kenyatta ino araritie ya kwana tari gukirira kiama kia DCP akiuga uhoro wa ciama cia gikabira akiuga uhoro wa ciama iria retaga regional. Wakeri Uhuru ni mani arenda gwaka kiama giake kia Jubilee na haha guthie na mbere na gwaka kiama kia Jubilee. Gatheti no rega hano nginya hari korwo hena thigithigi cinene igokoro ikioneka gicigo-ini kia Mount Kenya. Ndeto ni roiga ati maundu maya ni mekikite kana ni mekirite Gachagua wasi munene muno no Gachagua ndeto no ndari arenda kumiaria ndari araria wega ndari aroimukania maundu maya mothe magithiite na mbere. Mundu uria onaria ni Cleophas Malala. Uyu Cleophas Malala ti mundu urogo kiama-ini kia DCP niwe munyinyi wa mutongoria wa kiama niwe munyinyi wa Gachagua kiama-ini gike kia DCP. Malala negete ati Jubilee ndire na wendi mwega tondu ati Jubilee handu ha kubanga kung'ethanira na President William Ruto ati Jubilee ina mubango wa guka kunina na kuharagania maundu mothe maria makoretwo magikwo ni Gachagua. Ati Jubilee irenda kuharagania na kunina Gachagua na kumutinia meri. Malala aroiga ati andu amwe me thiini wa Jubilee ni magite na wasiwasi munene muno tondu Gachagua ni akoretwo ari na ngumo nene gicigo-ini kia Mount Kenya na nikio gutari undu ungi marenda o gutinia Gachagua meri nigetha mamuninukie na mamuingatithie gicigo-ini kia Mount Kenya na koiga giki ni kiundu gitari kiega tondu handu ha kung'ethania na President William Ruto uria magiuga ni thu yao aya maroka kuhukia na kunina mutongoria wa kiama kia DCP. Malala ona ni aregete ati Jubilee iraruta wira hamwe na President William Ruto na ati Jubilee irenda kugayukania kura cia gicigo kia Mount Kenya na koiga uyu ni undu bangitwo ni President William Ruto na President William Ruto maundu-ini maya ma kugayania kura cia gicigo kia Mount Kenya egwikorwo agiteithiririo ni kiama kia Jubilee. Malala ni aregete ati mundu wothe uragayania kura cia gicigo kia Mount Kenya ni muthiriti na ni muteithia wa William Ruto tondu mundu uria ucoka kuguneka hindi ria kura cia Mount Kenya icoka gutwika ati ciagayukana ti mundu ungi ni President William Ruto. Na Malala aroiga ati Jubilee ndingithie kurehe thina thiini wa mung'ethaniro angikorwo ni ma ndiri thiini wa thirikari angikorwo i thiini wa mung'ethaniro ndingithie kurehe thina thiini wa mung'ethaniro na aroiga angikorwo Jubilee irateithiriria President William Ruto onayo no igicoke gwitwo huru barundune. Nona ke James Gakuya ni aroiga ni areciria ati gicigo kia Mount Kenya gitigwahukana gitigutinikana ona kugege Kenyatta Uhuru Kenyatta ni agaikora kirugamia mundu ungi na mundu uyu reciririo kana reciririo ni Fred Matiang'i. Maundu mothe ni maronania Fred Matiang'i ni agaikora kinengero tigiti wa kiama giki kia Jubilee. Gakuya ni aroiga kiundu giki ndarona gikayagania kura cia Mount Kenya ati kura iria cigicoka gutwika ni ikagayukana ni kura cia kuria mwena wa Githii. Gatheti ni nageretie gukinyira Uhuru Kenyatta kuhitukira mwaria wake nigetha imurie kana ni areciriria gicigo kia Mount Kenya rita riri nigikumurumirira no mwaria wake witagwo Kanzedena araririe ciugo igire tu aroiga no comment ndanenda kwaria maundu maya. Mount Kenya uririkana ni yagire guthikiriria Uhuru Kenyatta mwaka wa 2022 hindi Uhuru we omite na Raila Odinga no Mount Kenya hakuhe yothe ni acokire kumukararia na igicoka igithie igikiria President William Ruto kura na njira nene muno no kuratwika giki ni kiundu kionekanite kuma hindi iyo uririkane ndugu ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ino ni ndugu ya hagukite muno tugikinya ithurano cia mwaka wa 2022 no kiundu giki ni gikoretwo gikionekana ati ndugu ya Uhuru na Ruto ni ironekana icokete kana hihi tuge uthu uria wariho gatagati ka Uhuru na Ruto mbere ya githurano
githurano kia mwaka wa 2022 uthu ucio ni uthirite ona matireneka mena uthu orona hanini micemanio ira makoretwo nayo ino ni micemanio ikoretwo ikionania andu mathiete na mbere na kumatia ndugu Dithemba mwaka muthiru President Ruto ni acerere Uhuru o gwake mucie kuria Icaweri mwena wa Gatundu ni gutwikaga ati Ruto agithie gucerera Uhuru Kenyatta athiete na mburi 12 ici ni mburi cia kuonania wohaniri na mburi cia kuonania urekaniri kana hihi mburi cia kuonania kiundu gia kwambiriria urata mweru miario ria yaritio wega ndiri yamenyekana oririkana ino ni miario yaritio keheri-ini no ningi maundu magicoka kugia kiriga tondu ndumiriri iria cieri ciarutirwo ni atongoria aya ici ni ndumiriri itatwaranite ungenda kumenya maundu hihi matirerwo wega uria mathiete na mbere ni hindi ria atongoria mangithie mucemanio umwe na makiuma mucemanio umwe marute ndumiriri itekuringana thutha ucio kuri mweri imwe mweri ni wa kanana ni macemanio nigi State House na advisors a President William Ruto hindio makiuga ati ndugu ya Uhuru na Ruto ni ironeka riu ni ambitie kugacira na ndugu yao ni ambiriirie gucoka hindio Ruto ni onekanire magicera makiaragia na Uhuru Kenyatta na President Ruto ni onanagia Uhuru Kenyatta miako na maundu maria makoretwo magithie na mbere kuria State House nima aya mathiete mucemanio wa maundu megi thayo bũrũri-inĩ wa DRC no maundu maingi makeheri ni mabangagwo rungu rwa mucemanio munene siasa-inĩ ni gubangagwo mucemanio munene ta maundu maya maragererio ma DRC no gugacoka gugekwo maundu mangi ma keheri-ini nikio wiguaga ona ta mathiko-ini ni gukoragwo gugitwarithio na mbere maundu mangi ma siasa-ini ngathĩti-ini roiga gutiri undu wikikaga oro uguo hatari na mubango gutikoragwo na maundu maria metagwo ma coincidence maundu maria mothe makorwo magikika siasa-ini makoragwo me maundu mabange mbica iria ciacokire kurekererio na ciarekereirio ni ahuri a mbica a kuria State House cionanagia Uhuru na Ruto magicera kuria State House na ici ni mbica cionanagia andu maratheka andu matari na uthu andu mena urata nikio andu amwe mena meciria ati he kiundu gikoretwo gikirugwo na kiundu giki gitiramenyekana wega kwa ihinda riri ati giki ni kiundu turimenya o ria tugukorwo twikuhiriria ithurano cia mwaka wa 2027 Uhuru ona agiukagirira thirikari kiumia githiru no arekire kaundu kangi kuratwika karia karathigithia andu na gaka ni kuga ati gaka no kaundu geguthi na mbere na kurigithia aria me mwena wa mungethaniro o uguo kuratwika gutikire mundu ungiuga haria Uhuru arenda gutwara kiama kia Jubilee maundu maya ma Uhuru tondu araririe miario ironekaga ni athece mwena wa thirikari ni athece mwena wa mungethaniro gutire mundu thaa icio gungirugama oige wega haria Uhuru Kenyatta arugameire kana hihi mubango wake na haria ricoka gutwara kiama kia Jubilee no muno Uhuru na roigite ati Jubilee ne guthie na mbere na guikara thiini wa muungano uria witagwo wa Azimio kiama kiria kinene thiini wa muungano wa Azimio uririkane kiama kia ODM no uririkane kiama kia ODM githiini wa thirikari oho MPs a Jubilee aige makoretwo makiina rwimbo rwa thirikari MPs a Jubilee makoretwo magiteithania na President William Ruto undu uyu niguo tumite andu aria me thirikari ni maiganire na mambiririe kugia na meciria Uhuru ndari na uru nao hihi korwe uru nao no ni agiragikinyire handu hakuga ni eheria kiama kia Jubilee maundu-ini maya megi Azimio tondu ODM ni kiama gia kiumire thiini wa Azimio gikioneka ni kiingira thirikari ririkana ningi undu umwe wa bata Raila ni arega kwira bururi ati hindi iria acokire guthie na kurutithia wira na President William Ruto nigetha andu ake macoke gutwika ati ni maingira thirikari ni Raila ni atwirite ati mundu uria wamuhurire thimu na kumwira ni wega arutithanie wira na President William Ruto ati ni Uhuru Kenyatta ati Uhuru Kenyatta niwe wamwirire ni wega akorwo akiingira thirikari ni kana athie kwi President William Ruto no ririkane kiundu giki kiagwetwo kuma hindi kiagwetirwo ni Raila Uhuru we mwenyewe ndari oimira kuga ati maundu macio Raila aritie ni maundu ma maheni Gachagua we me hamwe na Martha Karua me hamwe na Justin Muturi na Mithikali Nturi na makoretwo me hamwe makegeria gucokaniriria kura cia gicigo kia Mount Kenya Uhuru gucoka siasa-ini giki ni kiundu kironeka tari mubango wa kuharagania Gachagua na kuharagania gitama na maundu maria akoretwo akiarira gicigo-ini kia Mount Kenya Gachagua he hindi aririte Matiang'i ati abatie gukorwo agithondeka kiama giake kina meri yako nigetha makorwo me metha-ini mwe maundu ma gubanga makorwo magibangika wega no ni ta Uhuru aracokerie Gachagua miario iyo na nikio Uhuru arakinyite handu akoiga ciama cia gikabira itire na handu bururi-ini wa Kenya na ati Kenya turabatara ciama iria cingitwo ni cia kibũrũri kana ciama national tayari ndeto ya no gatagati ga Gachagua na Uhuru Kenyatta ubatie gukorwo ke Mount Kenya mwerekera ina etagwo ya Kingpin ndeto eno ni ambiriirie kwario andu ni marakorwo mena ngucanio andu magakorwo mena ngarari ni kuri amwe maroiga ati Gachagua no ubatie gukorwo akionia Mount Kenya mwerekera angi ni maroiga meguthie na murugamo na uge wa Uhuru Kenyatta Jeremiah Kioni we aroiga ati
Koigi kana kingpin na mundu ndobati gukorwa ke Mount Kenya mwerekera ne Uhuru Kenyatta no kuonia Mount Kenya kuria eguthie na agacoka koiga ati Matiang'i no ukoretwo kana no okuorotwo ati na neiganeire gukorwo agithie na mbere na kurirukia federa yake makia Jubilee na kionia koiga ati Matiang'i ni kunyitithania na ni kuiguithania gicigo kia Mount Kenya no na Maina Kamanda ne aregana na kioni Kamanda aroiga Uhuru dararugama na kiama giki giake kia Jubilee utongoria ni uroneka urenda kunengererio Matiang'i Kamanda aroiga Odo yo datucokia o haria turi muthenya wa mothe haria haratuma andu giciuni kia Mount Kenya makorome na makaya hindi ya twanengera na maundu maitu makorwo makirumbuyo ni mundu tari wa gicigo giki kana tuge maundu ma Mount Kenya hindi macoka gutwika mekunengeranwo nigetha marumbuyo ni mugeni Maina Kamanda ni aroiga na mahitia macio no mutwekire na President William Ruto na no muturenda gwikana Matiang'i akoiga hindi ya tungeneana mabataro mothe ma ruriri kuri mundu utakiri wa ruriri giki ni kiundu kiria gigutucokia haria turi muthenya wa mothe na President William Ruto Kamanda aroiga thina uria wagire mwaka wa 2022 ni ati Uhuru ni kwehera eheraga utongoria-ini ni guthia retire na tugeciria eja wa thirikari hi ni ekota kurumbuya na guteithia maundu ma gicigo kia Mount Kenya Kamanda aroiga no kio ruriri rwathire kuri President William Ruto tondu andu matiathuraga gatagati ka Uhuru na Ruto andu mathuraga gatagati ka William Ruto na Raila Odinga na Raila ona gutwika ni anyitagwo baru ni Uhuru Kenyatta andu ni mamenyaga Uhuru Kenyatta ni kumaro imaja wa thirikari Kamanda ni aroiga ati ona riu tureka mahitio rota maya na toto gwicokia thina-ini uria turi naguo muthenya wa mothe Kamanda ni aroiga utiganu rita riri ni ati Uhuru tiraira aranengerana kana tiraira ararugamia Uhuru ni gucenjania aracenjania Raila na Matiang'i no aroiga githina giki no kiria twina kio na tuhota gwicokia o haria twacokire kana haria twarikire mwaka-ini wa 2022 aroiga ati Raila uria wari 2022 no gucenjanio cenjanitio na Matiang'i na Kamanda aroiga twathie njira iyo tugucoka o githina-ini kiria twina kio muthenya wa mothe Kamanda aroiga ati ndurire iria ingi irenda gukorwo na andu ao aria magicoka gutwika ni mekuheana mwerekera thirikari-ini na Mount Kenya nayo ndingicoka gutwika ati ikuiga mwihoko wayo kuri ageni aroiga Mount Kenya yathie njira iyo igucoka o haria iri kihinda-ini giki hindi iria itari na mundu ungirwa ati no aheane mwerekera thiini wa thirikari wi thirikari-ini macio magataririo ni ngathiti ino ya The Standard ya Daily Nation na ngithina mbere na ngathiti ino Rĩu igoti rĩa kĩbera nĩ rĩambĩrĩirie kana nĩ rĩambĩte kũiga mũhohio ndeto ya gũthitangwo kwa mũndũ ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩwe woragĩte mũrwaru thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta National Hospital na kũratuĩka maũndũ maya maigĩtwo mũhohio nginyagia October 22 thutha wa wakiri ake atatũ kuga marenda mũndũ ũyũ akorwo agĩthũrimwo kĩmeciria nĩ athũrimĩtwo no wakiri ake marauga nĩ marenda athũrimwo kĩmeciria oro rĩngĩ mũndũ ũyũ etagwo Kennedy Kalobotore nĩ mũthitango wa njũragano kũrĩa thibitarĩ ya Kenyatta no rĩrĩkane mũndũ agĩthitangwo na maũndũ ma njũragano nĩ ambaga gũthũrimwo kĩmeciria nigetha kuonekana kana nĩ akinyanĩire gũkorwo akĩrũgama mbaũ-inĩ gũthitangwo na maũndũ maya ma njũragano Kalobotore gaka nĩ keragwo atĩ kana tuge Kalobotore ũyũ nĩ eragwo atĩ nĩ oragire mũndũ wĩtagwo Gilbert Kinyua Muthoni ũrĩa wĩrĩga gũkorwo oragĩirwo ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta nĩ ward 7B mũndũ ũyũ akorirwo oragĩirwo ũrĩrĩ-inĩ wake wa thibitarĩ no ririkane he mũrwaru ũngĩ woragĩirwo gũkũ Kenyatta February 7 onake kũrerwo no gũkorwo onake oragĩtwo nĩ mũndũ ũretwo Kalobotore koguo no kana na gũthuthurio kuonekane kana ona ũcio wa mbere oragĩtwo nĩ Kalobotore wakinia ya Kalobotore marauga atĩ matiganĩire na ũthuthuria wa mbere wa kĩmeciria marenda ndeto ĩno coke gũtuĩka nĩ gũcokerwo Kalobotore gũtuĩkaga atĩ ti rĩa mbere anamũkĩrwo thibitarĩ ya Kenyatta anamũkĩrwo rĩngĩ rĩa mbere amũkĩrĩtwo Dithemba 1 mwaka wa 2024 na amũkĩrĩtwo thibitarĩ ĩno ya Kenyatta ena mũrimũ wa kũng'irang'ira na gwacoka gũkoneka mũrimũ ta ũyũ anakorwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ ya Nairobi Women's maũndũ macio mothe magagĩtarĩrio megiĩ Kalobotore kũngĩ nakuo OCS wa tena wa Central Police Station wetagwo gũkũ Nairobi wetagwo Samson Taram na andũ angĩ atano nao no megũthiĩ na mbere na gũikara Kenya thutha wa kumwo bodi nĩ igoti inene aya othe nao ririkane marathitangwo na njũragano ya Albert Ojwang nĩ mwanake ũrĩa woragĩirwo borithi ya Central aya nĩ marahoete bodi no kũracoka gũtuĩka nĩ andũ maroneka no mathoge cira ũyũ nĩ andũ mena ũhoti wa gũthoga aira koguo matinaheo bodi no megũthiĩ na mbere na gũikara Kenya macio me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation gĩũka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaura magathĩti haya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya The Standard nĩ kũratuĩka atĩ Secretary General za ciama cia gĩũteti rĩu nĩ kũroneka kaĩ megwatĩire mahinya mothe ona makeigĩrĩra mahinya matarĩ mamo makoya mahinya ma ciama makeigĩrĩra ciande-inĩ ciao Secgens ũririkane kana Secretary Generals nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ aria nĩwe mwaria official wa kĩama maya nĩ maũndũ ma kawaida no ngathĩti-inĩ rĩga Secgen aragia mũrũgamo wa kĩama ta ũrĩa honge cia kĩama irenda ndaragia maũndũ ma kĩama ta ũrĩa we arenda akoragwo athĩtwo
nĩahetwo gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri handũ-inĩ ha kĩama na aheagwo rũtha rwa gwĩka ũguo nĩ honge nene cia kĩama. No ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere koiga atĩ SG aingĩ rĩu nĩ matigĩte wĩra ũyũ makĩhe mahinya mangĩ matarĩ mamo na kũratuĩka nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra itĩ ciao cia andĩki anene thĩinĩ wa ciama gũkorwo magĩtindĩka agenda iria ingĩcoka gũtuĩka ti agenda cia kĩama ikoneka imwe tarĩ agenda ciao marĩ andũ ta kĩũmbe. Amwe arĩa marerwo atĩ nĩ marahũthĩra itĩ ciao gũtindĩka agenda ciao o enyewe nĩ Hassan Omar wa kĩama kĩa UDA, hena Edwin Sifuna wa kĩama kĩa ODM na hano haragwetwo Jeremiah Kioni wa kĩama kĩa Jubilee. Omar mũhiano Munene wa Sunday gatheti ĩno nĩ ahũthĩrĩte nginya logo na akahũthĩra gĩbandĩko na mĩhũri ya kĩama kĩa UDA hĩndĩ ĩrĩa acokete kwandĩka ndũmĩrĩri ya irumi kũrĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno nĩ amũrarakĩte nĩ ũndũ wa rũgano yandĩkĩte no agacoka akahũthĩra mahinya marĩa ahetwo nĩ kĩama gũkorwo agĩtharĩkĩra gatheti ĩno ya The Standard. Dr. Peter Bae nĩ aroiga ũcio tu warĩ wani wa Oma na aroiga atĩ nĩ kwenda arenda kũhũthĩra kĩama kĩa UDA gũkorwo agĩka maũndũ marĩa matangĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ maiyũkĩtio nĩ kĩama. Bae areciria maũndũ maya Oma kagati maũndũ maiyũkĩtio nĩ kĩama kĩa UDA no maũndũ make ma gwĩtũma. No Bae no arathiĩ na mbere na gũtarĩria aroiga atĩ Omar ũririkane nĩ MP wa gũthukio, nĩ MP nominated, hihi nĩ arageria mũno gũkeria anene a kĩama na mũno arageria gũkenia mũnene wa kĩama kĩa UDA. Ũririkane mũnene wa kĩama kĩa UDA nĩ President William Ruto, nĩ arageria kũmũkenia na akageria kũmwegeka na nĩkĩo arahũthĩra ciugo nditũ na ciugo cia irumi nĩgetha mũnene akene athiĩ na mbere na gũikarĩra gatĩ. Bae aroiga atĩ MP wa gũthukio no nginya akorwo agĩikara akĩonanagia ena bata gũkorwo arĩ kĩama-inĩ na gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, koguo atĩ Omar no ngima arageria kũhĩta. Ũngĩ nake ũragwetwo nĩ Jeremiah Kioni. Kioni nĩ ararĩtie mĩario ĩragayanĩtie andũ mũno. Kioni nĩ aroigĩte atĩ Rigathi Gachagua mararuta wĩra me hamwe na nĩ athirĩti na President William Ruto. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũtũthũrĩte debate nene mũno kana Kioni aragia handũ-inĩ hake kana aragia handũ-inĩ hake kĩama kĩa Jubilee. Kioni akĩaria na ceceni ĩmwe ya radio nĩ aroigĩte atĩ Gachagua nĩ ambĩrĩirie kũruta wĩra na President William Ruto. Kioni aroiga atĩ nĩ akunyĩirwo nĩ andũ moĩ maũndũ maya atĩ President nĩ atũmanĩire Gachagua na magetĩkanĩria atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtigithia bara. Na Kioni aroiga atĩ anga Jubilee nikio itekwenda gukorwo ona agahutĩrĩria anga Jubilee ndĩgũkorwo hamwe na kĩama kĩa DCP tondũ atĩ Gachagua thirikari nĩ aroigĩte Jubilee ndĩkũruta wĩra na andũ arĩa aroiga mangĩkorwo na ngirimiti na ngwatanĩro itekũmenyekana wega. Ũhoro ũyũ ũkarehe thĩna mũno. Atongoria mũng'ethanĩro rĩu maroria Kioni nĩ wega oige kana ũyũ nĩ woni wake kana nĩ mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee. Hĩndĩ ĩno aroiga atĩ Jubilee ndĩrĩ na hamwe na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro, oige kana nĩ woroiga ũguo kana nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩraruta ndũmĩrĩri ya kuga atĩ gĩtirenda kũnyitanĩra na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro. Haman Manyora nĩ mũtaramu wa maũndũ ma gĩũteti aroiga maita maingĩ SecGen aragia handũ-inĩ ha kĩama no rĩmwe nĩ ũgũkora SecGen ũraria mĩario ihana tarĩ mĩario yake we mwene. Hamwe no ũyũ ũngĩ nĩ harĩ na Edwin Sifuna, ũyũ nĩ SecGen wa kĩama kĩa ODM. Sifuna nĩ akoretwo akĩrwara mĩario mũgarũka ĩtarigana mũrũgamo na kana hihi ĩtaratwarana na harĩa kĩama kĩa ODM kĩroneka kĩrũgamĩire. Sifuna we ndareyũkia deal ya maũndũ maya ma ũiguano gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte ona akinya handũ agokererwo nĩ aruna ake kĩama-inĩ. He hĩndĩ aruna ake mamwĩrĩte nĩ abatiĩ ona gũkorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ gĩa Secretary General ona gũtuĩka ũndũ ũcio ndũrĩ wagĩkĩka. No we Sifuna ndarerĩa mĩario yake akoretwo arũgamĩte nake handa akoiga gũtirĩ hĩndĩ kĩama kĩa ODM gĩgagĩkorwo mwena ũmwe na William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ona akoiga we na andũ angĩ nĩ magakorwo makiuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM angĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ gĩgakorwo gĩkiuga kĩmwe na wa President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Sifuna nĩ aroigĩte ndũmĩrĩri ciothe cia kĩama nĩ arĩthomaga no hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩkandĩka ndũmĩrĩri ya kuga atĩ nĩ maranyita mbaru William Ruto 2027 akoiga nake hĩta atĩ ndũmĩrĩri teyo we ndakamĩthoma. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria SecGens no korwo amwe mararia maũndũ ma kĩama no angĩ magacoka kũhũthĩra gĩtĩ gĩkĩ kwaria na gũtindĩka agenda iria ingĩoneka karĩ ciao marĩ andũ ta kĩũmbe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti rĩu rĩngĩ arigitani nĩ moigĩte atĩ mahota gũkorwo makĩambĩrĩria mũgomo atĩ tondũ thirikari ndĩrarũmbũiya mateta mao. Na arigitani rĩu kũratuĩka nĩ marutĩte notĩthi ya thikũ mũgwanja kĩrĩa kĩramararaka. Arigitani nĩ maroiga ũhoro wa Kiambu County makoiga atĩ kwĩ ndagĩtarĩ makoretwo me mũgomo kũrĩa Kiambu County na atĩ gavana wa Kiambu wĩtagwo Kimani wa Matangi ndarenda gũkorwo akĩrũmbũiya arigitani acio atĩ makoretwo me mũgomo. No mũno union ya MPDU nĩ union ya mandagĩtarĩ ĩna mangũrĩ tondũ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ndarenda gũkorwo maroiga atĩ arenda kũraga union, ndarenda gũkorwo akĩmenengera mbeca. Oho kĩrora haha union ĩno ĩngũrĩkĩte tondũ wa Matangi nĩ atigire kũrenga mandagĩtarĩ mbeca cia union. Kawaida mwandĩkani nĩ orengaga mwandĩkwo mbeca igacoka igatũmwo kũrĩ union. Nĩ kũratuĩka atĩ Kimani wa Matangi nĩ atigire kũrenga mandagĩtarĩ mbeca cia gũtũmwo kũrĩ union. We wa
Matangi arihaga ndagitari mushara wothe agacoka akera ndagitari akoni urenda no we mushara urenda kuriha wi wothe woe tubesha tunini twa mushara waku ukirihe kuria kwa union no union ndiendaga uguo tondu ndagitari marihwo mushara wi wothe aingi ni maregaga gukorwo makiriha mbeca cia union nikio makorwo makienda governor arenge mandagitari mbeca makirihwo mushara nigetha acokia manengere na ke governor wa Kiambu ni aregire ndeto eno nikio union ya mandagitari irehete thina ona makoiga Kimani wa Matangi arenda gukorwo akiuraga union ati ndakoretwo akirenga mbeca kana kumarogotera mbeca kuma kuri mandagitari mafatie ati kurogoterwo mbeca kuma kwi mishara ya mandagitari governor wa Kiambu igaga ndagitari niwe mushara wake akowe ni kwenda erihire marihi make ma union kuria Madagascar tukiuma nja wa bũrũri wa Kenya. Mirorogano bũrũri wa Madagascar kuratukanĩthĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ĩno nĩ mirorogano ĩratongorwo nĩ Gen Zs na kuratuka mirorogano ĩrehĩrĩirie mũno mũthenya wa ira ona kũrĩ na borithi arĩa maitĩtwo barabara-inĩ borithi nĩ maitĩtwo na njĩra nene mũno barabara cia taũni kana mũciĩ ũrĩa wĩtagwo Antananarivo na andũ 22 nĩ moragĩtwo na bado ona andũ aya mathiĩte na mbere na kũhũrwo nĩ borithi andũ matirenda kũigua na andũ gũkoneka matiragũagũa gũkinyĩte handũ nginya president wĩtagwo Rajoelina akabuta thirikari yake yothe na bado andũ matirĩ marathira barabara-inĩ andũ maratire maratigithia mirorogano andũ no marĩ na mathuguta yuthi kũrĩa Madagascar mena mang'ũrĩ ma thirikari gũtwarithio ũru maroiga maũndũ ma mwathanĩre nĩ mahotomete na bado andũ aya no marĩ na mang'ũrĩ maroiga atĩ kwĩna mathĩna ta wagi wa maĩ ũyũ nĩ bũrũri ũkoragwo wĩ mũthĩni nĩ maroiga atĩ nĩ kwĩna mathĩna ta wagi wa maĩ atĩ na thitima hĩndĩ ciothe na makĩenda kũruta tũwĩra thitima itũraga ikĩrengwo hĩndĩ ciothe matindaga gũtarĩ na thitima maya no maũndũ mamwe ma marĩa maratũma andũ moimĩre barabara-inĩ mena mbũgĩ Rajoelina nĩarakinyĩte handũ akabuta ministers ake othe aya mabutirwo mũthenya wa iyo nĩabunjire cabinet yake yothe na agĩcoka akĩoya ikinya rĩa kũhoya andũ na mũingĩ mũhera no ira ningĩ andũ maracoka barabara-inĩ mena mathuguta nĩ kuonania matikoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo ya mũhera ona matioete kĩũndũ gĩkĩ kĩa ministers othe kũbutwo na njĩra ya ũritũ o ta ũrĩa kwarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Gen Zs kũrĩa Madagascar marahũthĩra social media gwĩkĩra na mĩaki na mũthenya wa ira maracoka maroimũrũrũka barabara-inĩ na njĩra nene mũno borithi kũratuĩka nĩ marahũrĩte arũrũngani mũno na maraikia nginya tia gas kũngĩ marahũra marithathi na bado andũ no marathire na mbere na gũthũka na andũ maroneka ona kamangĩkinya handũ moneke kamegũkĩria borithi hinya rĩu arũrũngani marenda president Rajoelina ona akĩoima wabici-inĩ Rajoelina aingĩrire wathani-inĩ mwaka wa 2009 na akĩingĩrĩte thirikari-inĩ thutha wa ona akĩarĩ mĩrũrũngano-inĩ at one time aingĩrĩte thirikari-inĩ thutha wa thirikari ĩrĩa yarĩ ho kugarurwo na Madagascar gukinyite handu nginya gugekirwo curfew ni undu uria maundu mathukite niguo kuri no yuthi bũrũri no marathie na mbere na thinekererio ati president ndaratwarithia bũrũri wega afati gukorwo akieheria macio na mangĩ maingĩ ni maundu megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ Vatican Homes ndakwĩra ni project ĩrĩ kũrĩa mwena wa Naikuru nditiga kuga baba ni wega tũrajokagia ngatho ngoro yakwa ĩna gĩkeno nĩ kũmenya atĩ we mwena-inĩ wakwa gũtirĩ ũgwati ũngĩngora Ngai mwena waku rĩ nĩ akĩrĩte arata 10,000 nĩguo ũrabatara tuo Ngai macio mangĩ mothe moke mongererekeire kosa rĩu ũkagĩa nginya ndũhio wĩna Ngai rĩ wĩna kĩrĩa gĩothe ũngĩenda abomo mathe macio mangĩ wongererwo nĩ megũka amen leo ile wahujia wega ndio kwa kaundu amenio wali kola twikagwo amenio nona mundu utoe ko dansaga na makona kona tajagu amenio ina makona amianga ta mundu munakaru ameni nĩ mweri mwerũ wa October. Yes, it's a new month tukwendithirie wega na irathimo cia Jehova mweri uyu no ririkane twi quarter-inĩ ya muthia ya mwaka uyu. This is the last quarter. Yes, actually mweri uyu niguo ndaciarirwo. Ndaciarirwo ka quarter-inĩ. Good. No witwira ni mweri cigana twagikuhiriria nigetha tugibange guguspoira muthikiriria kwera ati wi kwarahuka wega umuthi kwarahuka wega although no akomirio wega ndakomire wega tondu mbere ni gukoma ndakurire arata Ngai ni magatukomaga toro mwega na riu magakiarahuka wega. Yes, ukuga ati na gutuika kakoratora ni kaugire mbu muno tuko ati gatu gakoratero kana gatu
Ndui kahe gakwa. Geto koratero. Ndui thikaine kioete thire nako. Ona takere oko ona yo ke muere thire. Ona marumene. Neguo thirikari yoete uria kuriri. Nginya kario kagia indi ngio kagia kario na thire. Nginya ko karia gakagia. Ona thirikari ni igua wagia mwana ikoiga. Kada kuri hathire waro ucio. Moka. Mahere tugathie. Ona ke mundu ratwiri ate mekwe thire tukariha na ciara citu. He mundu raugire uguo wa thirikari. Ndakora hende tugathi gwika ithurano general elections. Turia mwathiko. Taingira indege. Murathurana mwathono mathire ukai. Nyona ka tugithio go kaiguaga tukwenda ngombo cigano kwanja kunora kimera giki ni ugwati ni ngombo itiago hinju ni ule iga hatikaini ota kuigua kwanje na kuria magumu ati magumu tatucaririe ngombo 10 tone ya nesa Singapore kale kagabu niki riu kuri guthite uguo thitima irora ni ndakimenya haria tukirobutere ndagurite twiri kume mama okire agitukania na tu avocado twiho tunini tu akahuti uguo tuko gutare thitima uraigwa ni ngirobu ndathira akahatira keterera thitima icoke riu ngara iracokire ri ngaikorobia riracoti Dago irauma ekuringo riri atia mwana ekumaka atia na nonya ni urarite kada waruge nyeni na nduma yo kigura nyeni na nduma hata kwenderia indo ingi aya